Emothio maingĩ ma aruti a wĩra moima na kĩmenyithia kĩiganu kĩa merĩgĩrĩra manene mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra mũthenya wa ũmũthĩ makĩhoka nĩ mekuona nja njega ya ũrugarĩ wa ngarama nene ya mũtũrĩre. Rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa kuongerera mĩcara kũrĩ aruti a wĩra mũingĩ na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana rĩaya gũkorwo rĩtariĩte itata rĩa maĩ mwaki-inĩ kuona bũrũri nĩ hĩndĩ ũkoretwo ũkĩhonia ndũndio iria irahagũririo tonga wa bũrũri mwaka mũthiru kumana na mĩhang'o mĩingĩ ya ithurano iria iratubiria mabiacara na gũthararia mawĩra. In recognition of the good work done by our workers and cognizant of the rate of inflation of 4.8% this year, I hereby at this stage declare a corresponding increase of 5% increase of the minimum wage with immediate effect. Harĩ mĩcara ĩno mĩerũ, Mũkenya ũrĩa ũramũkagĩra mũigana wa ciringi 13,000 rĩu arĩa amũkagĩra ciringi 13,260 ũrĩa nake ũrainũkagia ciringi 15,000 rĩu arĩa amũkagĩra mũigana wa ciringi 15,300 wa 20,000 rĩu arĩbokagĩra mũhuko ciringi 20,400 nake mũthũkũmi wa 30,000 rĩu mũcara wake mwerũ nĩ ciringi 30,600 wa 50,000 akamũkĩra ciringi 51,000 nake wa 80,000 akamũkĩra ciringi 81,600 gũkũ nake ũrĩa ũrathũkũmaga mũigana wa ciringi 100,000 akĩamũkĩra mũigana wa ciringi 100,200. 2017 saw a lot of redundancies and job losses in the private sector occasioned by the economic stresses the economy went through. The agricultural sector sadly lost 5,000 jobs. The financial sector lost 1,500 jobs, whilst the mining and the quarrying lost 200 jobs among others. Ona thengia ya maya kũringana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Kotu Francis Atwoli, aruti a wĩra makoretwo magomeirwo nĩ mathĩna kĩondo rita kuona nginya nyongerera ya mĩcara na gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana na ĩrĩa yaheanirwo nĩ president mwaka mũthiru ndĩigana gũtĩĩo na kũhĩmbĩrio nĩ namba nene ya andĩkani. Together 2016 the president removed taxation on retirement benefits, bonus and overtime performed for those earning less than 100,000 Kenya shillings. But to date, Honorable CS, this has not been gazetted. Ĩndĩ kũringana na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire aruti a wĩra ti nyongerera ya mĩcara, ĩndĩ nĩ ũthundũri wa mĩtaratara mĩandũku ĩrĩa kũhorahoria rugarĩ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Yale ambayo inatakikana ni kuangalia tunawezaje kurudisha nauli ya matatu chini, kodi ya nyumba turudishe chini, na vile vile bei ya chakula turudishe chini. Tukirudisha hizo chini, kutakuwa kuna haja ya kuongeza mshahara. Mwaka mũthiru Uhuru nĩongereire nyongerera ya mĩcara kũrĩ aruti a wĩra na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana kuma harĩ gĩcunjĩ gĩa 14 nginya harĩ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana na harĩ andũ arĩa mathũkũmaga mũcara wa 13,500 mathengeirio igoti rĩa mĩcara nĩrĩo pay. Ona gũtuĩka aruti a wĩra moima na matanya manene atĩ nyongerera ya mũcara yaya gũkorwo ĩnene ona makĩria. Matanya manene kũrĩo nĩ atĩ maũndũ mega membere kuona rĩu ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ ũcokete thĩ na mawĩra na mabiacara makanjĩrĩria kũmeria thuna njerũ. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.